Koro kimoria ciurio na ugakoro ugituma mawoni maku nigetha tukahota gukoro twi hamwe tugia ka bururi uyu witu tondu bururi uyu ni witu turi ithuothe gutire mugani tutangita na gutire itura tutangiingira kugeria kurora ni mathina mariku mekuo nike kirathumbura Wanjiko wa itura riu na hii nike Wanjiko angikoro agibatara makiria riu tororete githurano kia mwaka wa 2017 nigetha mwiroreri haria hothe uri wote gukoro wina mweke wa gutua itua ria ukenda ugathura nike makiriko ukenda na ni maundu mari ko ugukorwo ukirora thini wa itura riaku nigetha ukahota gutua itua riri na umithio kuri we muturire-ini waku kuri itura riaku ona kuri county yaku na kuri bururi waku. Rucini ruru turi na gikeno tukiamukira Engineer Njoroge Ngari ni wakuma itura ria Mukuru-ini thini wa county ya Nyeri. No mukoro ni mumwe ungikorwo na kiuria kana mawoni ni moke na baito SMS ni 22488. Engineer Gaideka na karibu sana. Kabisa. Asante sana. Wewe Mukuru-ini? Ndio Mukuru-ini. Tutana igire tura ria Mukuru-ini utwire ria hihi watiga kuhana ri. Reke tobe tukumenye. Engineer Njoroge Ngari nu. Engineer Njoroge Ngari. Ni mundu umwe wa ikari wa Mukuru-ini mendete uthii wa na mbere. Na ndauga ndwa Mukuru-ini Mukuru-ini ni nene koguo nyimite Giathugu location handu hetagwo Mucatha koguo ndwa Mukuru-ini kabitha guciarwo na kurerwo aciari aku maumite Mukuru-ini aciari akwa maumite Mukuru-ini ugaciarirwo Mukuru-ini ndaciarirwo Mukuru-ini mutumia etagwo Wangui wa Njoroge na ari mwarimu miaka mingi athomithitie kinya akathomithia na agathomithia kinya angi aingi muno ino itura ugathomera Mukuru-ini githomo gia primary ngathomera Mukuru-ini primary ngathii Kagumo high school ngacoka ngathii Nairobi University ka degree ya mbere ka masters masters ya engineering ka masters ya biashara koguo ngithomakite na nguza mbere na guthoma kabisa kahinda kau gakioneka we engineer wake ndi engineer wa mai na maundu ma irrigation engineer wa mai nu Mukuru-ini utigire kuhana atia Mukuru-ini kwega muno no kiheho na andu ni marokire ukama ng'ombe iria riu ndiriendie neguo ungiuga andu a Mukuru-ini ni andu a muthemba uriku andu a Mukuru-ini andu ega andu akeni andu endi andu ugidora mutumia tondora tori kijana kunduge agakiria mundu ungikoigana thank you muno andu mekeo muno niki mekaga nigetha makona gia gutwarithia na mbere muturire wao makona uboco wao ni wira uriku muno ukokirutwo Mukuru-ini thank you muno bwana Kamu wira uri muno rutagwo Mukuru-ini no akurithia ng'ombe na gutungata kahua na ningi riu biashara biashara mithemba na mithemba ona kuri mandu ni maremaga indo ingita horticulture na maundu macio no marehagira andu mbeca ona ningi ni kuri kaundu kangi Mukuru-ini athomu muno koguo ria mandikitwo mawira na nja ni magicokagia mbeca kureita diaspora riu ya Mukuru-ini na matungata itura no gutikiaga mathina kuri mathina maingi muno tamariku thina wa mbere ri ni ati mbeca cia kahua ri ni iceragirwo na ningĩ ona rĩrĩa ciatua gũka rĩ ukona rĩngĩ miras angĩ nĩ mararĩha mbeca nini muno cio nĩ thĩna wa mbere. Thĩna wa kerĩ nĩ wa mabarabara Mukuru-ini barabara ĩrĩa ĩho major no imwe tu ya kuma Uthaya gũthiĩ Karatina na ĩngĩ yumĩte handũ hetagwo Kagari ĩgakinya Gatitu na ĩngĩ irakagwo kuma Kĩahũngũ gũkinya Murang'a no yathi handũ hetagwo Mboero itanakinya Murang'a itigarite kindu kilomita 4 gwatana lami ya guthie Murang'a ikiaga kurika na ikarite uguru makire ma miaka 8 koguo ri thina wa mabarabara kuni thina munene muno thina darasha na thina wa reke tuge cash andu ni mena irio cia kura kwa wingi no cirigire ni wa Mukuru-ini ikora wiri ngeni toka kahua to Mukuru-ini tukuna thina wa kahua nima ona matura maria mangi ma Nyeri ona Murang'a kuria thina wa kahua ona Kiambu kuria thina ona Kirinyaga ona Embu na kuria kungi guothe thirikari ya county ya Nyeri ndirateithia murimi wa kahua na njira yothe tondu urimi ni watukire devolved ni magaretio na maundu maria mangihota no problem ati solution ni tirakinyira mukulima ndiruga matigeretie tondu kuma ria governor ile giti kiu kia governor Gachagua ile giti ni kile maundu maigana na ageretie no mathina ma kahua ri kuri maria mareko ni governor no mathina maria maingiri at the national level ugirwa Kenya ri kuma mwaka 1997 1977 kia 1997 production ya kahua ya Kenya and this is the first real problem twarutaga 100,000
180,000 metric tons na igweri wakone marketing agencies ya marikuori cooperative society tali wa mkwetu ali society mwe wakone mirazi ya marikuori na KPZU ali miro mwe twathi oro wa edia twali na coffee board ali market omwe na ngiriwa nini mahetu turaize zawu at that time of jarori cooperative movement na do mugwe mali na cooperative marutaga 60% of the coffee alafu estates makaruta 40% umuthi turiri mirazi ona matigitarika marketers alama prices ya kwendia matigitarika ono gukazita mukuru indiri cooperative yaide kuori from one to na cooperative inya dari cooperative ni sinyali utila etena chief executive eta was secretary manager utila na committee ina chairman kugori mahuzuru ni maigi at that level no gira production ya kahawari dakwira to 180,000 metric tons umuthi Kenya irutete 6,000 metric tons on akia nikugeria advance on what we are producing no ari mo grekete makina mama itaikomi kwa maoni nigetha kawa kagiriri issue ya brere ne gushaya uria tungota guteithia mukulima acoke mugunda agiteithio atia murimi yo nane kurathondeketwo task force nane rakirutira ripoti egie uria kahwa kagiro ni kugacirio kwa maoni makujini ya ngari murimi wa kahwa agiteithika atia undu ha mbere ri mukulima kindu gake muraga ngoro muno ri agera kahwa gake ri ni etagirira muno kayo ciringi gweterera kuuri kuminaga mbeca cia kurimithia mbeca cia gucehithia mbeca cia kurimithia mbeca cia kugethithia mbeca icio ciothe mbeca cia dawa ahuthagira mbeca cia gukomba na mbeca aria mamukombithitie ri maraciarithia vengi o muthenya matiga kare interest o muthenya no matiga kare huri haria goka kurihirwo ri ni undu ni mbeca icio akombete ni cirikaru muno ri igatuika ni ciarĩria nyingĩ nĩ ngombo koguo mukulima gako ni mwatiririku kere mukulima tondu ni agetho umuthi ri ni aratwara mwana githomo ateithĩrĩrie mani ni ari avithi nigetha mukulima ateithĩke ri kũringana na woni wakwa ri hari maũndũ macio marareirwo ni commission irathondeketwo ni Mũgathe Rais Uhuru Muigai wa Kenyatta but one of the key kaũndũ kamwe karia kagirire muno makeria ri ni mukulima ayo mbeca kuigwo kigina mukulima ndia kahwa gake ri akari wota 60% mweri uri edia tondu kahwa no kando gwiko projections kumenyeka kahwa gaka mukulima mukuru ine ri thini wa na kauma grade iciri kedio gakauma ciringi igana ciringi icio cigisteri mwisho wa mweri ri mukulima akaneyo nigetha mathire maria arare na mwake getha mathire maria arare na mo akirimiria ahote kugura ahote kuribira mbeca icio ikoigwo kuma ko na ikoigwo no hau ne ndenda gukabana kama nigetha ona aheo mbeca icio ri ni ari hota gutungata kahwa na ngombo eno ri ikwaga mbeca icio ri ni turonire ari biathira rira Mũgathe Rais arathite ku na mahire bilioni 1 yetigu mukulima akawona ati angeheo o bilioni ta icio tari mukuru ine ikire iko batata kitu 700 million nigetha mubambo icio te kumtawira koguo ithe tubiuria thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta ona ithiire o tandu amirari ni atoe milioni icio 700 na kahwa ka muguri gaguco acoke athima matura maria mangi makuragio kahwa iyo niyo dawa imwe iria nene muno ya kuongerera faida na mbeca iria kinyagira mukulima na gucokia mukulima mugunda kahwa kagwithirio niki kahwa kagwithirio no ni thirikari nigetha thirikari rehe mbeca kahwa arira magwithirie ri ti thirikari na ni thirikari ni undu ariri kuri mawatho maria marongoragiria urimi wa kahwa mathondekagwo no ni thirikari mathondekagwo ni atongoria through parliament no maimplementagwo ni thirikari ungirora matho maria makoretwo kahwa-ini miaka itukite ri ni maingi muno makoragwo makiprotect o kana makigitira endia na gatiragitira ke murimi
wanyita tondu murimi ni akuriha na mathire macio mothe fegi ni rasha interest fegi ile cio ikombithagia andu akahwa no mukulima ni akarego mbeca ciake cia ndiriro ri makarego na interest niki gitumaga atongoria Nyeri makorwo makirite muno horo wigie kahwa na gutire mundu ungi kana rendekithia tari woka na ri gitumi ni riri kahwa ni kindu kimwe very complicated na ti andu aingi moi thina wa kahwa wa bagiriria ile jikarite systems ni cia kahwa makire ma miaka 12 kugo ndina information no na ugi mwingi muno wa kahwa ona gutuika engineer ni kuletu na ningi tondu ni ndiretwo na kahwa ri ndakorwo muno ngienda kumenya guthiaga atia na mbere ni complications ire koici kana ni morito mariko maya matumite atongoria a Nyeri otiga gavana wanageria aya angi yothe makao makirite ki hakinya ni ndeto cia kahwa ndakwira ni riri wa mbere ni kwiyenda tondu uthuritwo ni muingi ukamatetere na nduthiete hau ati ukegitagire tuge ati ndukaria kaundu gothe kangiteithia muingi tondu nirahota gukurehera kaundu gatume wage kiria ningi andu aingi matindagwiciria mauge atiriri manu mathina tondu mathina makabona maingi no ningi no makauge atiriri thina wa mbere ni uriku ni hadi ni thina wa mbere mukulima coke mugunda kahwa kaingi hari ona mbeca iria irengagwo cia gutungata kahwa ri as a percentage ni kunyiha kugira mukulima rania ni gikuneneha ugu andu atongoria aria aingi twina ri matiendaga gutwiria mamenyaga kahwa kagithondekwo na kaingi maririkana kahwa bona mukulima haya kahwa gaka karikia gutuo ri ni mukulima kana ni muremire ni ga gufatara guthie kuria factory kuma factory ri ni kari gifatarania guthi kuria kagithiaga koguo theka kugerera ri karenda fara ani karenda fara njega ndugo oiga ati thina ungi wi mukuro-ini ni maundu ma fara citiakagwa kuu barabara cia mukuro-ini ri na kwi mubunge na kwi gavana na kwi MCA ni weka wega mukuro-ini ri ni kundu kuria kwina rami nini muno ukompete na population kari ungethi mukuro-ini ri fara yaku maandu etagwo kagimbi-ini igereire kaheti igathie gatiki fara yagio no ko igiritwo rami tene muno nigethe igure itura riu ya mukuro-ini west fara yaku ma Icamara kugerera Thangathi mukinya Mboero na fara yagio no ko igiritwo rami tene muno nigethe itura riu ri rigie na waramu fara yaku ma Gakindu kugera Muthuthi-ini guthie kinya Mutonga haria itarira miri itura ria Gikondi niri kona hatika muno ucio ni thina umwe nigeretie guthondekwo igekirwo tumaramu no andu amekagira fara icio ri matuthagira utaramu ciuthagira utakaundu paka political ni wenda gukenia andu fara onoko ni maramu rekira kana niki ni kuvatara drainage njega ni kuvatara drasha njega ni kuvatara handu hothe haroneka ona mai mauma fara ni makwenda magaikuru kinya kianda wega tondu wona wa monereria kwa mundu mugunda mundu ucio no makare igake drainage iyo koguo ri uthondeki wa barabara thini wa mukuro-ini ri ni kindu kimwe kihatikaine nene muno iria ringi ritu rorera bara ungithita kundu witagwo Ndugo na kure mwena wa Githiri riria kurite ri iria rikinyaga handu hana kiuta kilomita 2 kinya haria ngari ya iria ingikinya ucio ni thina wa keri ungithi kuta kundu gwitwo Kinuri iria rirugamaga kundu kunene muno kana muguru makabozo athie kundu kunene muno igwa mbura ni kuroira ni gutenderu nigetha akire bara-ini ya rami nigetha ikate nikio thini wa mukuro-ini ri bara cina thina mwingi muno na oguo ria ri ni kuri mbeca ciuka na county government cia guthondeka bara na no tugukwithia murigo no ndo barabara cia mukuro-ini gukorwo cithukite tugukwithia mundu gwitwo gavana kana tugukwithia mubunge wa itura tugukwithia andu acio eri tondu mubunge ri ni ari gutekera tondu gavana ari Nyeri ndangimenya bara ciothe cia mukuro-ini kabara gaka ni kuri na MCAs no MCA mai koma tare effectively mubunge nake no riki overall ni agirirwo nake agina forum yake na gavana alia mwiri atiriri bara cia gwakwa ri ciagite guthondekwo niki korwo niwe engineer Ngari ungikate ndina maundu meri ingika wa mbere ni kuri na thina umwe twina guthini wa Kenya twekwe ni kana Nyeri iki devolution ri yetu ka devolution tugire mbeca ciume central government ciuke county government no kurigana uri kuhana mashindani na njui andu ingi a Kenya na magwitikania nani mbeca ciakinya kwa gavana raga uria kwenda watho wa devolution ni wagirwo uthi a step further yuge gavana taruthi ni wa mukuru taruthi ni wa Nyeri turaheo kindu 6.4 billion
tukoya magoti ma 680 million warigana mbeca icio ri igoka kindu 7.3 billion gavana ange utia 2.4 billion cia mishara utia 2.4 billion cia maundu maria common na hagutikari kindu 2.4 billion ni kwa hiyo ni kugena watho ati mbeca ici ciatigara gavana aruta functions ya compulsory cia office yake ciganio ikwari ila kulingana population kana kulingana development status nigetha ko ni ta nyereri tuli constituency ithathatu tugakoragwo ni turaneo milioni 400 kuma ofisi ya gavana tukerwo ni tugwikirwo development ya milioni 400 tukorio teithia ndongoria mukuru-ini ri tukwenda ciike atia nigetha ko ni barata icio ndiragweta tukauga ithuĩ mwaka ũyũ tukwenda twakĩrwo bara ĩno mwaka ũyũ tukwenda twĩkĩrĩrwo kura cia iria mwaka ũngĩ tukwenda wako nĩ arĩmi a kahũa mathondekerwo ũndũ mũna nigetha devolution ĩtuĩke ya reality tondu rĩu gĩtangu marĩa devolution yambĩrĩirie ta rĩu mbeca iria ciagĩrwo gũkorwo ciũkĩte mũkuru-inĩ ũngĩmũtũra na mĩaka ĩyo ucoke ũrore maũndũ marĩa mekĩtwo nĩ obici ya gavana thĩinĩ wa mũkũrũ-inĩ hatirĩ comparison woiga o mwaka milioni 400 rĩu tũthiĩte mĩaka ĩna koguo mũkũrũ-inĩ nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo gũkĩoneka maũndũ ma 1.6 trillion mũrona mambia ta cigana ũguo bwana Kamau-rĩ akendire gũthiĩ mwena ũcio tondũ ona tũbarabara tũrĩa twĩkĩrĩtwo maramu-rĩ ũigua MCA arũgama akauga nĩ milioni 2 milioni 3 ona ũngĩmũtũra na MCA na-rĩ gĩti milioni 12 ugiwa maita na inya gĩti ta milioni 50 hakĩrĩ ũndũ ũngĩ mũkũrũ-inĩ yumĩte ha nginya ha mũkũrũ-inĩ yumĩte handũ hetagwo Tambaya ĩkagerera Gakĩndũ ĩgaikũrũka ũguo kinya kũndũ gwĩtagwo Mboero ĩgathiũrũrũka ũguo ĩgathiĩ kinya kũndũ gwĩtagwo Thangathĩ ĩkambatania na rũĩ rwa Thagana na hau nĩ kaũndũ gagĩonanĩre kaga nĩ kũgweta ũguo mũkũrũ-inĩ nĩ tũrathimĩtwo mũno nĩ Ngai tũthiũrũrũkĩirio nĩ njũĩ inya nene mũno hena rũĩ rwa Thagana rũĩ rwakanĩtie mũkũrũ-inĩ na Mathĩra hena rũĩ rwa Mũgono nĩruo rwakanĩtie mũkũrũ-inĩ na Mũrang'a hena rũĩ rwa Gĩkira nĩruo rwakanĩtie mũkũrũ-inĩ na Ũthaya na hena rũĩ rwa Gura nĩruo rwakanĩtie mũkũrũ-inĩ na kĩ na Gĩtũ njũĩ icio-rĩ nĩ ũtonga witũ mũnene mũno na mũkũrũ-inĩ noguo kũndũ kũrĩa tũngĩhota gwĩka irrigation the whole place atĩ njũĩ icio nĩ Gĩkira Gura Thagana na Mũgono wacigua wega nĩ ndacigua tũgĩthoma Gĩkira Gura Thagana na Mũgono rĩu koguo the njũĩ icio ikĩrĩire kuma Tambaya Gakĩndũ Thangathĩ nginya Thagana mũtionete ũndũ wĩkĩtwo nĩ thirikari ya county ĩrĩa tongoragio nĩ gavana Nderitu wa Gachagua nĩ megĩte kaũndũ kanini mũno ndakuga nĩ tũmaũndũ tũrĩa tũrauga about 50 million ĩngĩ nĩ angarĩ we mũndũ wa maĩ no ũngĩhũthĩra ta maĩ ma Gĩkira Gura Thagana na Mũgono gũteithia andũ a mũkũrũ thengio mũno mũno nawe nĩ ũndũ ũmwe kĩoneki-inĩ gĩakwa mũkũrũ tũthondeke master plan ya irrigation tondũ resources cia maĩ twĩ nacio nwanyita nĩ mbeca nyingĩ kũirigĩti mũkũrũ-inĩ yothe no tũthondeke plan atĩ mwaka wa mbere na gũnĩtania development program ya gũkũirigĩti mũkũrũ-inĩ tũrĩmũheaga irio Kenya yothe tugatigio kũrĩa andũ marĩa matenda kũrĩa irio citũ tondũ rĩngĩ matirĩaga gĩthere marĩaga mũcere meciria ta macio rĩ watwarĩra atongoria arĩa mekuo atongoria arĩa marĩ kuo-rĩ nĩ wega no aingĩ atongoria aitũ-rĩ na nĩkĩo wonete tũkinyĩte atũkaga ũrĩa tũkwenda gĩtĩ gĩkĩ-rĩ matirikagĩrĩria na athikĩrĩria ũndũ-rĩ augaga engineer araheana ideas ciake nigetha onanie niĩ ndiĩciragia nigetha akabinga tuge twaugire handũ twaragĩrie na ũguo tũgathĩtie-rĩ reke tumĩre twĩre andũ a mũkũrũ-inĩ kĩoneki gitũ matwĩtĩkĩra-rĩ 2017 matwĩgĩtĩka MP wa mũkũrũ-inĩ maũndũ maya twĩna macioneki-rĩ makahinga kĩoneki gĩaku gĩa gũcenjia mũkũrũ-inĩ kĩhana atĩa na ũngĩenda gũcenjia mũkũrũ-inĩ yume ha ĩthiĩ ha thengio mũno ngwĩrire thĩna wa mbere wa mũkũrũ-inĩ ũrĩa mũnene-rĩ nĩ kwaga ciringi gũtikorwo mbeca kũu gũtirĩ mbeca no irio cia kũrĩa twĩ nyingĩ ũngĩenda iria rĩrĩa rĩega mũno ũtakinya Nairobi ũngĩenda marigũ ũngĩenda igwa ndũma no ciringi nĩ mũgeni mũno nĩkĩ na nĩguo mũkĩremire nĩ tondũ rĩrĩ na indo citũ kũheana mũkĩheana rĩu hau nĩho ndĩrenda gũkwĩra nĩ ngwĩria ũhoro wa bara indo citũ itirakinyĩra thoko wakorwo nĩ iria hingo ya rĩrĩ ingĩ hingo ya mbura rĩtirendeka nwanyita rĩu rĩ ningĩ mũkũrũ-inĩ-rĩ ũngĩrora thĩinĩ wa Nyerĩ it is one of the no constituency area ĩtarĩ na tuge ta institution nene ya thirikari na nĩ kĩoneki gĩakwa-rĩ nĩ njugĩte nĩ ngũcaria tũngĩgĩa na university thĩinĩ wa mũkũrũ-inĩ
Nigga ke. University le haduri. Ina population ya rutagiri komi. Mambira mudo itubira chiligira tere. Nuona nesi gigiri magana matatu mudenya. Magiro mama liko magana matatu le. Nona je ne 8 million. O bitaka to borole ya organization ya dikarita university le. Ni to gamunene mun. Odo akeri ni pesa shishi account. Tutikaye kuigwa otwazo magazeti kuri pesa iro kanyere no mukuru ina tu party ya nyerere tutishiondaga. Ona koro ne registration gas sponsor in your parliament. Ya ku move kana ya ku force bo bisi ya governor. Elilis besa imwe share development adwa mukuru ide maikara ke magasira makagoni go to kwenda. Odu akata tuli nigo za biale to ya mukuru ine. To dure to ya mukuru ine le ni ko igwa adwale gina bo matwi ko baida mukuru ine. Na idia ya mukuru ine leta goroyo. Ona legeginya ugo na ilo wilitini na daika idano. Leo kaka rethite ni uri ari rethito. Kuguri hari kioneki gya kwari. Kiri yake nemeri ne kuongerera chirigirero ka mukuru ine na njira ta icio na ningi kuri mbegu njiri. Mukuru ine na andu aingi muno talented. No go in the history of Kenya. Mukuru ine kuri to iri na andu maratongoria mena. Netwana mundu etagwo wa Kihuri watengeraga Kenya yothe kaigua ikenete nitui mutumia wetagwo wa Mbura Kavu aturite atengerete na nitui na andu angi aingi muno. Andu acio ri ni mari na brothers na sister magiota gweka the same. Andu acio ri particularly the youth ni makubatara utuika promoted nigetha matuke profile na nigetha mahote guteithika na talents ciao. Ona ndigi muno mena talents. Atire engineer Njoroge Ngare. Mukuru ine ti aira. Mukuru ine ni atene. Na gucia ni rimwe ria matura maria makuru muno thini wa bururi wa Kenya. Ni ngwana kamo. Kona thuru atongoria aingi. Kuma mukuru ine. Nima. Ona president wa gatatu wa Kenya ri. His Excellency Mwai wa Kibaki documente hau hakuina mukuru ine. Ona mutumia yake no wa mukuru ine. Ogo mukuru ine ti aira. Yana korona atongoria aingi. Maga ukoro mahigetie maundu macio mothe uragwetanike. Wa mbere ri ona we na muru wanyu kwari na mujiare tu de mwere ntiga maundu umwe nitu wewe kagira ta ya buru na kage kira ta yake dune kuguo ri o mutongorio kari okana maundu mari ona hamevata nitu arathuro no bro mukuru ine ne kuo kutu kumwe kuria most interesting in wanyiri cheto bore gimali ya more than 2 times na regi mali ya tamwe mudo aikioja ono lo saba imaga yakere akona ndire muri to rukyoria ni rere agi nigetha aikioja thutha wa gukorwo kwa tamu imwe ri hatiro ndo atigaga ekira andu hatire andu to koreto nao ri ni anini muno mekite undu mundu atungirikana muno e Gugu Ajirori tondu Gugu Ajirori ri ari MP na mutigaire ri Gugu Ajirori ari MP ri kuri maundu maigana ona ekire particularly management ya Kahwa ni utirie wira wa gitati tene ndungiendirie kawa gaku utathiite kurumirira kuria urutire wira kawa kaumanyu na andu aria mari kawa kaingĩ no makao mari ite-ini koguo matiathiaga mundu yakirwo nini ri ni watuthaga kawa ka andu aria mari andu aingi andu aya angi kaundu karia mekite ni ari umwe kana eri maneka tumaundu tunini no mekaga mundu eka kaundu kanini kandi kuonaga tarikia akahuruka to taru kare ndakwira ri yake o miaka 8 ri ya guconnect mukuru ine na mulanga nigetha tukie na Nairobi no igwa ikarite miaka 8 itari yako na itu ga stress ga kilomita 3 tino na no tuge miaka 8 gutiro thiwa na mbere mwega tondu bareo ni ngiateithirie muno uguo tungiuga ati Wanjiko wa mukuru ine riu mwananchi wa mukuru ine niwe wikaga maitia nundu wa guthura andu bataramuteithia ndingikorwo hitetie no kurwo hitetie tondu riri mundu agicurwo ri okaga kedia nitokiubana ndukira muhitino kamugurira ndege akinya mucio kamwira atiriri pesa cia ndege hatiri riu no rari ucio ri muhiki uri Wanjiko wa mukuru ine riu ni we ucio ukamuria ni cia mutungucaria kana cia ndege no anyita yaketa ndege gathira hau ni ozino la munani ukoragwo tondu andu aingi riu no ngwa mundu angiugona ndege iganda cia makanda mia igana cia ndo no mundu ucio ali wo bicio ri ndaria ka baka batisho nduri higo kamuna ni kamuna nigire atigaria mwaka ungi umwe izuna gikinye wewe na ngurani ire kuna acio ndina ngurani nene kwa mbere gwirire ni ndeirwo ku
ngathomera kuu kawa kau nĩ nguĩte na mũgongo ngĩthiĩ kwendia isn't it na ona kuma rĩrĩa niĩ ndaumire university rĩ nĩ ngoretwo ngĩnyitana na andũ a mũkũrũ-inĩ kaimana kuma nĩ ngoretwo mabũndi-inĩ ma mathukuru ngatongoria kinya cukuru cia ciana cia ndigwa na ona ũtongoria wakwa rĩ ndigwa icio nĩ andũ aingĩ mũno mangĩtĩĩa na ũtongoria wa mũthemba ũcio reke nguhe example ndathurwo ciamani wa cukuru ya ciana cia ndigwa ĩtagwo Kĩhata Secondary School for the Orphans ndambire ngiuga nĩgetha njĩtĩkĩre gũtuĩka ciamani ndikoya allowance sitting allowance ũndũ wa kerĩ ngĩra members atwe namo metĩkĩre the same tukiuga kinya irio cia kũrĩa rĩ tutirĩrugagĩrwo kũu niĩ ta engineer Njoroge ndenda andũ marĩerĩ ndamatwara mũkawa no nĩ tũrĩagwo cai nĩgetha tũtikome matakanua tũkĩaria nĩwona na tũgĩtungata cukuru ĩyo makĩria ma mĩaka 5 na cukuru ĩyo tũkĩhota gũthomithia ciana cia ndigwa mĩaka yothe ndatũra ndĩ chairman gũtarĩ ona ciringi marutaga Thank hambe rugamire hau hambe kude gacai kau na ninge kude gakwa tukira matakanu atwena engineer Njoroge Ngari na wakumaitira ria mukuru-ini ne county ya Nyeri na turamurika itura riu kuringana na mathina maria marikuo agikorwo ino ndungenda kunyongerera wa mawoni kana kiuria nicio ke na baita SMS 22488 kuda chai we haha ni tugucokereria